Thibitarĩ-inĩ wa Karen kaunti-inĩ ya Nairobi, atongoria amwe thutha wa ũrĩa ũngĩ mekinyĩtie kuona mũnini wa President mũhagũre Gachagua thutha wake gũtengerio kuo mĩaraho ya thaa kenda wa kana arĩ na thĩna wa gĩthũri, ndagĩka nini tu mbere ya rĩrĩa ararĩ arũgame mbere ya Senate gwĩtetera thitango 11 iria arathitangĩirwo. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka na mũtongoria wa kĩama kĩa DAP Eugene Wamalwa oro hamwe na seneta wa kaunti ya Murang'a John Nyũtũ nĩo metĩkĩrĩtio kuona Gachagua harĩ atongoria arĩa mekinyĩtie gũkũ kũrĩa mugĩte nĩ mwerekero heanĩtwo nĩ ndagĩtarĩ arĩa marakinyanĩria ũrigitani wake. Ona kũrĩ ũũ nĩ morotete thirikari makiuga atĩ gũkindĩra Professor Abraham Kithure Kindiki kũihũria ithenya rĩa mũnini wa President mathaa manini kuma Senate gũtua itua rĩa kũhagũra Gachagua nĩ ũndũ wĩkĩtwo na ihenya rĩtagĩrĩire, na oho ti kĩhoto gũtua cira Gachagua kũmete gĩtanda-inĩ kĩa thibitarĩ. And senior counsel, I can tell you that you cannot, the law of natural justice demands that no person, man or woman, shall be condemned unheard. Atongoria ya maugĩte rĩu mwĩhoko wa ũrĩ rũhonge-inĩ rwa magoti kũrĩa manyitĩrĩire mara na ngundi makiuga atĩ marehoka magoti matikĩtio mĩhuko nĩ thirikari kuona mwĩgariũrĩre wa mbunge ya bũrũri na Senate uronania nĩ inyitĩtwo mĩgwate nĩ wabici ya President. But for Parliament, if we ever doubted that our Parliament is under capture by the executive, a very overbearing executive, last night was our evidence. It was proof that our Parliament is dancing to the tune of the executive, both the National Assembly and the Senate. There was no reason why these proceedings could not have been postponed. Akĩonania kwaga kũiganĩra gwake gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ Mutahi Kahiga ũrĩa nake ũgwĩkinyĩte thibitarĩ-inĩ ũyũ na kũgirio kuona Gachagua, augĩte ũrĩa thikũ irakũnjũka nĩguo gĩtama kĩa ũteti kĩreyarĩra kũrĩa Kenya mahingũrĩte maitho kuona ũrĩa atongoria ao mararuta wĩra. No wega kuga tũtinaiganĩra, no kĩmbu gĩcenjagia rangi no gĩticenjagia mĩtugo, koguo no tũrathiĩ na mbere kuona ũrĩa andũ amwe mahana na ũrĩa makoretwo makĩhana, na kĩũria kĩrĩa kĩnene ona tureyũria rĩ, hii hadithi ya bwana asifiwe huwa ya aina gani? Tunasikia watu wanazunguka hapo wakisema bwana asifiwe, mwathani agoshwo, no maũndũ marĩa marekwo rĩ, ona nĩ moru kũrĩ arĩa mahoyaga acio angĩ. Nĩ rita rĩa mbere rũgano-inĩ rwa bũrũri kũrĩa mũnini ũngĩ wa President ũraharĩrĩrio rĩrĩ rigathĩ wa Gachagua hagũrĩtwo rĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ gũkũ arĩa mamũkuhĩrĩire makĩorota thirikari makiuga atĩ gũkũ nĩ kwaga ũmũndũ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ thibitarĩ-inĩ wa Karen kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.